Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki kenda mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 ni ngatho muno makiria ni guthii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV maya ni mohoro Matuura-ini na ni maingi muno makiria andiki aitu matinda magikumathira oro hamwe na gukuhariria no mbere ya tukumenyithitie reke tuhutiririe mamwe ma maria tukuharirie hwaini wa umuthi. Maafitha a borithi gukirirwo ni kuhuthira hinya mukiruku hindi ya mirurungano ya Azimio kimia kihituku. Ciama itiganite cia arigitani aikiro itiganite kuga ni makaigamiro yao thimuthu wa kana agikorwo thirikari ndigukorwo ihingitie ciraniro ciayo ta kwandika arigitani 20,000. Na aikari a Karumade county ya Kirinyaga gutetani wishi wa mashini cia token undu uria riu umatigite ndumaini. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtori witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege na tũkĩambĩrĩria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akomithitie maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mũrũrũngano kaunti-inĩ ya Nairobi ũrĩa ũratongoririo nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga. Kalonzo augĩte nĩ kĩhoto kĩao kũgomana na gũtetia thirikari kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ihinda-inĩ o rĩu. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Wiper no mamenereirie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 makiuga ũyũ nĩ watho ũrongoreirie kũhatĩrĩria a Kenya makĩria. Kanitha-inĩ wa Missioners of Hope Christ Ministries mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka anyitanĩire na etĩkia angĩ igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca. Na arĩ thikũ igĩrĩ thutha wa ngwatanĩro ya Azimio gũtabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kaunti itiganĩte arĩ nĩ hamwe na Nairobi, Machakos na Kisumu. Kalonzo nĩokĩrĩire maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hamwe na ũhũthĩri wa rĩera rĩa kũruta maithori akiuga muoroto wa arũmĩrĩri yao ndũrarĩ gũthũkangia indo. Shukuru sana police wa Machakos. They did exactly what they're supposed to do. Na maandamano. Because kila wakati ni police ndio analeta dhuluma. Ukitupa tear gas na wananchi wamekuwa werefu. I think we must have some of the people there, policemen wanatupatia zingine usiku. Emeona inatupwa. Ukiwa korofi, ukileta ukorofi wanakutupia. As if, by the way, our policemen are also struggling. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno kaunti-inĩ ya Nairobi, ngari ya Raila Odinga nĩ yatharĩkĩirwo na rithathi. Kalonzo agĩkũmithia maabitha a borithi arĩa marathĩkĩra mawatho maragarara gatiba. I'm not saying uanze kubishana na county commander wako wa police, lakini wewe ukifikiria ni mwananchi, uko na watoto, usiumize jamii wa Kenya wako, na unajua katiba inakupa uwezo kuwa an independent and national police service. Muoroto munene wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre na oho gũtetia magoti kĩheri marĩa magathĩkĩtwo watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Mũthenya wa rũciũ arĩrio igoti inene rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wĩgiĩ watho ũyũ thutha wa kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa ihinda. Petition Kenya hii kwa wabunge ambao waliumiza watu yao na punitive taxes, they will be recalled from everywhere, even from UDA. Utaona, utashangaa Wakenya wamechoka. The current Finance Act is a fraud to Kenyans. There was fraud in parliament. Na tena pale kwa bunge ni ukora mtubu ulitumika kupitisha ile finance bill. Wengine wakakuwa persuaded, wengine wakahongwa, wengine wakakuwa coerced. Vile vitu ziko hapo ni vile mjajua. Hizi vitu ni ngumu. Kwa sababu helicopter inakuwa rahisi. Nani anaenda na helicopter? Si rais peke yake. Na wale wengine wakubwa. Bei ya helicopter itaenda chini
lakini unga itaenda juu. Sasa hiyo ni uongozi. Ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta EPRA rwabatiririe mathogora ma maguta ona thengia wa igoti gukorwo rurugametie kurutithio wira kwa watho uyu. Rĩrĩa rĩkinya seneta wa Makueni Dan Manzo amenereirie. Sisi kazi yetu ni kutetea wananchi. Hatutakubali kupiga yes watu wetu waumie. Tumesema watu wa EPRA, kila director ambao tumepeana service, ambaye alienda kukaa Jama akainua bei ya mafuta, yeye anafaa kufungwa, maanake alidharau koti. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao kiumia gĩũkĩte nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgũthikĩrĩria mateta mao. Jeshi ya baba! Na tugitigana na icio ciama cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ marutĩte mũkana wa kwaga kũheana motungata ma ũrigiti kwambĩrĩria tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ kumana na kwaga gũkinyanĩra gwa ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire. Aruti wĩra aya arĩa nĩ hamwe na kĩama kĩa arigitani gĩkĩro-inĩ kĩa clinical officers hamwe na manathi maugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo ĩkĩongerera aruti wĩra 20,000 nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Kiama kia arigitani gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officers, aruti wĩra gĩkĩro-inĩ kĩa nathi, aruti wĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kũheana motungata ma laboratory nĩ amwe gatagatĩ-inĩ ga ciama 8 arĩa marutĩte mũkana wa kũigamĩrwo thĩ mũthĩ wa kana ga kiumia gĩkĩ. Mateta ma aruti wĩra aya nĩ kwaga gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro cia thirikari iria nĩ hamwe na wandĩkani wa arigitani 20,000 magĩtarĩria atĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makoretwo makĩaga gũkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩra namba nini ya arigitani mathibitarĩ-inĩ. We haven't seen any efforts towards the finalization of these collective bargaining agreements. We also note that this unresponsiveness has been the norm and a great saboteur to the harmonious working relations between unions, Ministry of Health and counties. Hamwe noguo ciama ici ciũrĩtie thirikari cia kaunti gũkorwo ikĩhe wĩra aruti wĩra arĩa makoretwo rungu rwa kandarathi nĩguo kũnina wagagu ũrĩa makoretwo naguo wĩgĩmaine na kwerũhio kwa marũa ma kandarathi. The county should consider absorbing all health workers who now face imminent dismissal to ensure uninterrupted health service delivery. Punguza bajeti ya afya inamaanisha kuwa afya si important. Inamaanisha kuwa afya ni by the way. Na if afya ni backbone ya economy, when you cannot access safe healthcare, you cannot access quality life. Oho mendekithĩtie arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa kũheana motungata ma kandi ya NHIF makorwo makĩũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ mbere ya kuongerera marĩhi ma kandi ĩno, kuona ti namba nene ya Akenya ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mũigana ũrĩa wendekithĩtio. To access health services against a background of corruption scandals bedeviling the institution. NHIF must explain to Kenyans how the enhancement of contributions will enable them to access quality services without suffering catastrophic financial harm. Ciama ici ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte motungata ma ũgima wa mwĩrĩ marĩgacĩra rĩrĩa thirikari ĩretĩkĩra kũnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ithikĩrĩrie mateta mao na oho yethe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na ici kahinda gatarĩ kũraya. Thirikari nĩ gwaka ceceni nene ya borithi gĩcigo-inĩ kĩa Ngoigwa kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciongererekete mwena ũyũ. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank mũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park
Kamakis Bypass kong'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu aikari a itũra rĩa Karumande kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na kuongerereka kwa wĩici wa macini cia token iria irakũrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte nduma-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2. Kũringana na Rose wa Gatũ wa Kĩrogo ũrĩa ũrĩ na thĩna wa kuona, aiguire macini yake ya token ĩgĩkũrwo mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ, na ona thutha wa kuga mbu ekinaĩ aya mamũtigire nduma-inĩ. Aikari aya nĩ makaire kambuni ya thitima ya Kenya Power kũmarũmbũiya. Wainainĩ wa Kĩarie ena riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kĩmande Kirinyaga ya gatagatĩ, aikari no hathara maratara thutha wa tokeni ciao gũkũrwo nĩ andũ matoĩkaine mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari aya nduma-inĩ. Tũracemania na Rose wa Gatũ wa Kĩrogo ũrĩa ũrĩ na wathe wa kuona, agatũtarĩria ũrĩa aiguire tokeni yake ĩgĩkũrwo mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ. Ndari ũrĩrĩ rĩu tondũ Kameme nĩ karagia Kameme megakeria nĩ ndikagĩrĩria ngiuga reke nginya ngiuga nĩ thaa 4 tigarĩte ndagĩka ii ngiuga reke nyumange ngarute thimũ yakwa mwaki nĩ njoke njigue matangazo. Rĩu ndakinya bara be thimũ ndagucia no ndĩigirwe keke ngĩũria no ũraruta mabati na ndĩ toro, makĩamba makĩborera ngĩũka ngĩrũgama mũrango-inĩ aba makĩgambia kakakaka ibati rĩrĩa nĩ na binya mũno kakakaka. Rĩu ndaugire no na ngiuga mbuĩ ngiuga mbu karĩ kagũku makĩũra. Ona thutha wa kuga mbu ekinaĩ no mathire na mbere na kũrutania tokeni ĩno na kũmũtiga atarĩ na ũtheri ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Niĩ ndũraga nduma niĩ ona otara mekuona no nĩ ndĩkĩmĩendete nĩ ũndũ wa thimũ nitĩ kunyonagwo ona injaki nĩitenjakie no nĩ ndeithagia mũno nĩ ũndũ wa thimũ yakwa gwĩkĩra mwaki no andũ makwa moka mwaki nĩ wakanaga maumĩ ibaruani. Rĩu tũtũraga nduma nĩ twakagia taa. Wangeci mũrĩithia ahũthagĩra thitima gũtinangia mahuti ma ng'ombe ciake, no kuma rĩrĩa tokeni yake yakũrirwo atigĩtwo thĩna-inĩ na gũtara hathara nene akĩendekana gũtinangirio mahuti na nginyanagia gũcerwo nĩ gũkama, na rũrũ no ruo rũgano rwa Ng'endo wa Mũciri ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Niĩ mbũthagĩra thitima ciakwa mũno kũrĩithia ng'ombe, ona ngũkũ no ndĩithagia ngũkũ na kuona nyũmba
no ri ndirabuthira muno njara ciakwa nicio ndirabuthira gutinangia na kibanga ngandikana na ndibuthirite nginya kwandikana ni kwibinyiriria na tikandi na kindu ni undu ukoretwo kuo muno kimande wa kwio token na mita riu wici ni ugukorwo muingi muno tondu ni wona ni irio muno mostly guku kimande. Kuringana na John Njogu Murage okirire kiroko na gukora thitima yake rutanitio na kiria giatigitwo no waya icigo ithitio thi na kwambiria hau makoretwo nduma-ini. Ndokirire kiroko ngikora indutanie ningi kirigwa ni atia ngwika tondu riu thitima ni ciakithie ndatigwa gundite mwaki nginya umuthi nduraga na thina ndionaga riu kiumia kiu kimwe kithirite na thina tukigwatagia tandika niketha ciane mwana kitoya thome no cionge tugakirigwa riu ona matire moka andu mapawa guturia ni atia tondu nginya marathire na aba iguru mararuta mita kwa mundu atarona atena meitho atona atuire ndumumu makeiya kundu ta kuu no ni tukuria Kenya Power ta kambuni iyo yene tondu no mangivota tondu ta mundu ta atoy boro wa thitima ndangivota kurutania. Kumana na kuongereka gwa ciiko cia wici wa token mathaine ma utuku riu aikari a Kimande maraikara nduma-ini na gutara hathara nene kuona riu wira uria marakoragwo makirutana thitima riu marahinyiririo kwandikana riu magikaira kambuni ya Kenya Power kumarumbuia na macokerio theri. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kimande kaunti-ini ya Kirinyaga Jitagwo Wainaina wa Kierie. Na riu thirikari ni gukorwo igithondeka ceceni ya borithi mwena wa Ngoigwa Thika kaunti-ini ya Kiambu niguo kugacirithia ugitiri kumana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri ukorwo ciongererekete na njira nene mwena uyu. Aikari a Ngoigwa makoretwo na mateta kumana na gutharikirwo ni ekinaye aria makoragwo methaite na matharaita na makiria atumia aria mathiaga cibarua migunda-ini ya macani nio makoragwo makinyamario makiria. Wangui wa Mwiruri ena riboti ino. Thutha wa thirikari kuhota kugia na mugunda wa eke mwena nuthu mwena wa Ngoigwa Thika kaunti-ini ya Kiambu riu ihinda-ini ria mieri iri ni gugukorwo gugiakwo ceceni ya borithi kumana na mateta ma aikari ni undu wa kuongerereka kwa uhaguku wa ugitiri. Riboti ino irekereirio ni mubunge wa Thika tauni Alice Ng'ang'a hindi ya kuheana uteithio wa irio kuri aikari a mwena uyu aria makoretwo magumeirwo ni ng'aragu akiongerera ati o mugunda-ini uyu no he gwakwo thuku. Borithi no ndirenda guthondeka rira ndaimire utongoria-ini ndatigire nginya njikirite mbeca no riria mujumbe uria wokire akora matire na githaka gia gwakirwo ndakire tondu CDF nditikagira mwake handu hatari na taito no rutone twera kwina eke mwana nuthu na ndatiga da instruct C4 na munene DCC mahote kudehera documentation icio kuria gwitu office nigetha hote gustwara CDF office ni mathondekere. Gwakwo gwa ceceni ino ni gutanyitwo kugacirithia ugitiri uria ukoretwo thararite kwa ihinda iraya na gutiga aikari a mwena uyu ugwati-ini wa gukorwo magitharikirwo mahinda kwa mahinda ni ekinaĩ na makiria atumia aria mohaga thabari ndaya guthie mawira migunda-ini ya macani. Utikwega tondu nginya baba thitima ciari ku barabara-ini ni ciatharirio barabara igiakwo kuko gitiri ti mwega uguo. Aikari ya Ngoigwa makoretwo tu makihoka ceceni nini ya borithi iria oneta koragwo na ngari maabitha ya borithi mangĩhũthĩra kũhũra mĩriũngo nayo. Gũkũ ningĩ Alice agĩcakaya kuongerereka gwa ciiko cia kũhahamwo kwa mĩgũnda ya thirikari ũndũ ũrĩa ũhotometie waki wa mathukuru ceceni cia borithi oro ũndũ ũmwe na wabici ingĩ ingĩtungatĩra mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna insecurity itũra nĩ rĩũragĩrwo nĩ andũ aingĩ. Aici a mĩgũnda arĩa mangiririe njake borithi hĩndĩ wengi na nĩ tũmoe na marĩtwa mumenye nĩ ndĩracokire hindi yakwa mutikuia migunda mutikuia Thika muthi mucarie kundu kungi gwa kuia migunda Thika tondu rita riri ndimukuriire maitho gu kire secondary andu na mathire karibaribi kana mathie Broadway no guku ni tubataire gukorwo twina secondary riu ni ihoya riakwa ingihoya secondary na thibitari Ngoigwa tukorwo twina cio. Aria magunikite no uteithio uyu wa irio ni macakaite kuongerereka kwa garama ya muturire no makauga mari na mwihoko wa kuona kindu kuma migunda-ini yao. Giko giki kia muheshimiwa Alice Ng'ang'a nigitukenetie muno tondu andu ani makoretwo mahinyiriirio ni uramenya economy ti njega na aingi maumite giciki kina gitagwo Kibisi na kuri ona angi
na ningĩ ona kwaga mawĩra kũrĩ andũ maroneka marĩ anini. We have so many young mothers. Mũtũrĩre ndũrĩ ti mwega ũguo tondũ kamũtu kena goro mũno na tũtirahota kũgũra. Ndathiĩ gũtua kahũa ndiuaga 200 tondũ ngũgĩtua baketi 2 kana 3. Rĩu nĩ wakĩona maũndũ ti mega. Rĩu ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho tondũ ciana ici nĩ ikũhũna. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩkĩte tabarĩra cia kwarahũra mĩthako ĩtiganĩte arĩ njĩra ya gũkũria iheo na kũgitĩra mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie. Tabarĩra cia kũgacĩrithia iharo 4 wadi-inĩ ya Chania nĩ yambĩrĩirie nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ makoragwo na ũndũ wa gwĩka. Gĩtaũ wa Wanjikũ ena ndeto ĩno makĩria. Atongoria matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ maiyũkĩtie tabarĩra citiganĩte cia gũthara mbeũ njĩthĩ kuma mĩnyororo-inĩ ya ndawa cia kũrebia na njohi ngananie. Wadi-inĩ ya Chania kaunti-inĩ ya Kiambu, MCA wa wadi ĩno Joseph Kefu nĩ ambĩkĩte tabarĩra ya kũgacĩrithia iharo citiganĩte iria ikoretwo itiganĩirio kwa ihinda iraya nĩguo mbeũ njĩthĩ monage ũndũ mangĩka handũ ha gũthiĩ njohi-inĩ. Tũkĩte kũrĩkia kĩharo gĩkĩ kĩa Nguna gĩkoretwo gĩkĩũru mũno tondũ gĩtirathakĩkaga. Kirahana tarĩ kwĩna makinamĩte na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Gũkũ nĩ kũrĩ talent mũno, ona coach wa tene wa Thika United aimĩte o gũkũ athakagĩra kĩrabu gĩetagwo Makai. Rĩu koguo gũkũ no athiĩ na mbere na kuna talent. Athondeke iharo ta 3 ũguo 5 tondũ gũkũ kwĩna irabu kĩndũ na ta 10 ũguo. Na rĩmwe tũkarũĩra gũkũ kĩharo tondũ nĩ kĩnini. Tutirahota gwĩka atĩa kũiganĩra kĩharo-inĩ. Itũra rĩa Makwa nĩ kũmwe gwa icigo iria igũmĩirwo nĩ ũrugi, wendia na ũnyui wa njohi ya Chang'aa rũĩ-inĩ rwa Chania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩu MCA ũyũ akĩgeria gwetha njĩra ya gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ kĩmathako. Anake itwe mambĩte kũrũgama nini na nĩ gũkũ nĩkuo kũrarwo na njohi. Rĩu akora anake itwe matirwo na handũ mangĩthiĩ gũthakĩra nĩrĩo kĩharo kĩrathũkĩte. No rĩu kuma nĩo nĩmegũkorwo makĩhota gũka gũthakĩra gũkũ. Kĩharo gĩkĩ tũrakĩhe kĩndũ mweri ũmwe, nyeki ĩkorwo yamera gĩkambĩrĩria kũhandwo nyeki kuma Madi na nĩgetha ikorwo gĩa gũthakĩkĩra. Nake gerageria gũcaria sponsors, magatũhe uniform, magatũhe iratũ etha tũhote gũthaka mũbira na hingo ya leisure time tukahota gũka gũkũ. John Njau mũthaki wa mũbira oigĩte gũthũka kwa iharo mwena ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩkuruhania na mĩthako ĩrĩa ĩngĩmateithia handũ ha ũnyui wa njohi. Kĩharo gĩkĩ tene ta niĩ ndĩ mũthaki wa gũkũ kĩraikarĩte kĩinamanĩte tondũ ona andũ aingĩ mainainĩkĩra gũkũ magĩthaka, no rĩu mahinda maya gĩathondekwo kĩigananio nĩ gũtuĩka kĩharo Salad. Na gũkũ thĩinĩ wa matũra maya twĩna andũ mena iheo nyingĩ mũno, especially mwena wa mũbira, na rĩrĩa moka gũkũ nĩ tũkũhota kũmanacha na tũkona anake a iheo ciao cihana atĩa, tũkahota kũmateithĩrĩria. Yarĩ hĩndĩ ya gũthũrima ũthondeki wa kĩharo thukuru-inĩ wa Ngona, Kefu oigĩte iharo ici nĩ irĩgucagĩrĩria athaki na timu ingĩ kuma kaunti ya Kiambu na kaunti ingĩ. Na kĩharo gĩkĩ gũthondekwo gwakĩo rĩu nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩhost ona cukuru ici ingĩ ci itũra rĩrĩ mathako-inĩ ma cukuru tondũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ gũtirĩ na kĩharo kĩngĩ gĩkoragwo gĩthondeketwo ta gĩkĩ. Free time ũbindagwo ũthiĩ kĩrabu tondũ no kuo ngĩtheka, no nĩ ũkuona rĩu ũngĩũka gũkũ nĩ ũgũtheka. Mũinĩna wake Joseph Kahũa ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra oigĩte tiga mĩthako, iharo ici nĩ irĩhũthĩkaga hĩndĩ ya mambura matiganĩte na kũruta mĩeke ya mawĩra. Cukuru ndathomeire na ĩno nĩ history gũkorwo ĩna kĩharo. Koguo tũcokire mheshimiwa nĩ kũnyikana mbeũ njĩthĩ kũmenjera kĩharo kĩiganio wega kĩagĩrĩire, ciana ciahota gũthaka hihi wega, ona ithuĩ twagĩa na mohiki-rĩ twakĩraga kũndũ kũrĩkũ kana magongona mangĩ tũkarega kũndũ gũkũ. Mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ nyitĩte thing'a, rĩu atongoria makĩmĩhũra njeki kũgerera mĩbango ya gũteithĩrĩria arĩa matiganĩte nacio. Ndigiti iharo ingĩ 3 iria cigũkorwo cigĩakwo thĩinĩ wa matũra maya maitũ. Hena kĩharo gĩa Kamwangi Primary, hena kĩharo kĩa Mũirigo na hena kĩharo kĩa Kangaita Primary iria cigũkorwo cigĩakwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na riboti ĩyo ya Gĩtaũ nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Gũcokeria ngatho cia mwanya we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Ĩtĩkĩra tũcemania rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamusha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩ